Mĩhang'o ya kũmaka igeranio nene mwaka ũyũ waga gũkana thata kũngĩgatuĩka thirikari ndĩgekĩrĩra mĩtaratara mĩandandũku ya kũrĩha arĩa mararutaga wĩra ũcio. Kĩama kĩa arutani KNUT kiugĩte gĩkũria arutani magomere wĩra ũcio gũtekũmakania ũrĩa bũrũri ũgũtihio, kuona mahinda kwa mahinda marĩhi ma arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ macerithagĩrio thutha wao kũrĩkia wĩra ũrĩa mathĩirwo. So let them pay promptly, and if they are not going to pay promptly, then we will ask our teachers not to do what? Not to do what? Not to man the exams. We want that prompt payment, and we are going to write to the teachers, to the NEC, and tell them we will not want to experience further delay in payment. Munini wa mwandiki wa kĩama gĩkĩ Hesbon Otieno orĩtie kanjũ ya kũramata igeranio NEC ĩyumĩrie kũheana mũrũgamo mũrũmu wĩgiĩ mũtaratara wa thirikari wa kũrĩha arĩa mamaka igeranio. When the exams are done and you contract teachers to man those exams, then ensure that you pay promptly. Because the government had obligated itself to take over the payment of national exams. So it means that when they make their national budget, they give allocations to management of national examinations. Atongoria ya oho nĩ macaĩte gũcerithĩrio mbeca cia mahũthĩra cia mathukuru. They should complete the release of the first term 50%, let them complete the release of second term 30%, and then let them bring for third term 20%, so that the schools can run. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtĩha.